Thutha wa wetereri munene kuma kũrĩ Akenya, rĩu mũthia mũthia itua rĩa mũico rĩa kana mĩhang'o ya BBI nĩ ĩkarũgama kana ca rĩkarekererio mũthenya wa rũciũ. Majaji Daniel Musinga, Fatuma Sichale, Francis Tuyot, Roselyn Mbuye, Hannah Okwengu, Gatembo Kairu na Patrick Kiage nĩo makarekereria itua rĩrĩ rĩa mũthia, rĩrĩa rĩgakorwo na ũritũ harĩ kũhorio kana gũcokereria kwa rege ĩrĩa yarũgamirio nĩ majaji atano a igoti rĩnene. Nĩ itua Kũringana na wakiri Kamau Maingĩ, rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ itua rĩa bata kũrĩ Akenya, ona gũtuĩka kũrĩ na hahũ ya gũkorwo mamwe ma mendekithia marĩa marĩ BBI-inĩ nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkwo nĩ mahinda. Angĩhĩtia mauge nĩ constitutional kana mauge nĩ constitutional, he maũndũ mangĩ matangĩhota gwĩkwo, kĩndũ gĩtagwo operationalization, maũndũ mangĩ ũtangĩhota gũtwarithio na mbere nĩ ũndũ wa mahinda. Maũndũ marĩa maingĩ me thĩinĩ wa BBI mamwe nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta ũhoro wĩgiĩ ũcenjia kana ũtabarĩri kana ũnyabara wa kĩndũ gĩtagwo mĩhaka ya kĩndũ gĩtagwo constituencies na wards. Kũngĩgakinya igoti rĩrĩ nĩ rĩgakindĩra itua rĩa igoti rĩnene na mauge BBI nĩ mũgarũ na watho, wakiri nĩ aratũtarĩria ũhoro ndũgakorwo ũrĩ mũthiru, kuona arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe riboti ĩno nĩ magakorwo na mweke ũngĩ wa gũthiĩ igoti-inĩ rĩtũgĩru kwambĩka cira ũngĩ, ona gũtuĩka ihinda nĩ rĩgakorwo rĩmahanyũkĩtie na njĩra nene, kuona tũtigarĩtie thĩ wa mwaka ũmwe tũrike gĩthurano-inĩ. No mathi Supreme Court magerie tuone kana Supreme Court nayo nĩ ĩgweheria itua rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Court of Appeal kana nĩ kũrĩtĩkĩra, kũringana na ũrĩa magagĩtua rũciũ. No nĩ njuge ihinda rĩrĩ rĩ nĩ harĩa tugaga atĩ ndũngĩhota kuga with certainty. Maumĩrĩra ma itua rĩrĩ nĩ magakorwo na ũritũ mũnene guoka nĩ ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgũthakwo thutha-inĩ, na kũringana na Maingĩ, ateti aingĩ nĩ makambia gũcomora imwe cia kandi iria makoretwo mahithĩte wona itua rĩa mũthia rĩarĩkia kũrekererio. Njuge itua rĩrĩ nĩ rĩgakorwo rĩna a lot of political interest, nĩ rĩkarehe maũndũ maingĩ mũno ma gũ shape siasa cia Kenya. Nĩ itua rĩa bata mũno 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 mũno, na nĩ rĩgatũhe mwerekera nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ twerekeire. Makĩrũgamia rege, majaji atano a igoti rĩnene maugire mĩhango ya BBI kuma kĩambĩrĩria yarĩ mũgarũ na watho, kuona President Uhuru Kenyatta ndabatiĩ kwambĩrĩria mĩhango ya ũcenjia wa gatiba kũhĩtũkĩra njĩra ya mũingĩ, kuona ũũ nĩ gũthiĩ mũgarũ na mahinya marĩa ahetwo gĩgatiba. To ũguo tu, majaji aya no mathire IEBC ndĩgatwarithie na mbere mĩhango yothe ĩkonainie na BBI, kuona ndĩombĩtwo.